Barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue gatagati ka muciĩ wa Nakuru nĩkuo mũrũrũngano ũyũ ũnyitĩire thing'a na kũrũgamia kwa ihinda ũthii barabara-inĩ ĩno thutha wa ciumia igĩrĩ rĩu kuma rĩrĩa mwĩrĩ wa mocharĩ-inĩ wage mocharĩ-inĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nakuru. Aciari a mwana ũyũ magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera igeria-inĩ rĩa gwethana na mwĩrĩ ũyũ. But at the time I went to the mortuary, everything was clear. But the body was not there. Every documentation was there, but the body was not there. I don't know. Now, I'm only asking the government, please help us. But the government, together with the hospital, they have been silent. Body was placed under the care of the hospital mortuary for burial preparations. However, on 6th, February 25th, the family was informed that Mercy's body had mysteriously disappeared from the mortuary. Under highly suspicious circumstances, the hospital staff and management have failed to provide any satisfactory answers, and the investigation into this matter remain frustratingly slowly. Aciari a Mercy matarĩirie wendi wao wa kũnengerwo mwĩrĩ wa mwana wao makaũthike makiuga nĩ ruo kũrwo nĩ muoyo wa mwana wao na gũcoka kũrwo nginyagia nĩ mwĩrĩ mwene ndeto ĩrĩa maratarĩria ndĩramahe kĩhurũko kĩa ngoro ciao. I'm very stressed. I miss my baby Mercy. They said she's dead. But ukweli everything alikuwa amepeleka, the clothes alikuwa amepeleka, so where's the baby? Oh, we already wrote a report to the DCI. They said they will help us with the case. They will help us. But when I came, I cannot go back home, so I went back to work. I waited for the feedback, but there was nothing. I was not given. So after time went by, I felt very bad. Also, I sikufanya kazi, so I have a business, so I could not continue running my business. So I waited again. But for us, and that's why I asked my fellow dev to come and support me so that I can be able to get my baby. Gũkĩrĩ ũguo family no hamwe na ahũranĩri ihoto cia andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mendekithĩtie gũtacũkio makinya ma kĩwatho kwa arũgamĩrĩria mocharĩ wa thibitarĩ mũnene wa Nakuru. Makiuga ona ithandũkũ rĩa nguo cia kũhumba mwĩrĩ nĩ maneanĩte na makaharĩrĩria mathiko ĩndĩ kwaga kwa mwĩrĩ ũyũ kwĩgĩthatia mĩbango yothe. Not only the deaf community who have been violated with their rights, we also have the larger, bigger part of PWDs whom have been victim of their baby disappearing at the hospital. So this is just one case. Nataka mwili ya mtoto wangu munipatie tafadhali. Munipatie tu mwili. Hiyo ndio ndo naweza sema kwa sasa. Hii mwili imetake time sana kutafuta hadi tumechoka sana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.